Roysambu. Bica ya mbere ya kĩgirĩko kĩa atwarithia a nduthi nĩkũ nĩ ũthũkangu wa barabara ĩno ya kilomita ta 1.5 ĩrĩa ĩtuĩkĩte gĩtango ũkuui-inĩ wa nduthi na no rĩrĩro rĩa ekinaĩ arĩa maragagia arutwo na kũhithũkĩra atwarithia o mũthenya. Andũ acio mokaga ũtukũ na magoka kirabu kĩa rũgongo na mokaga mena pistol mekĩte mũhuko kaba kwaria ma. Tũtingĩmenya kana nĩ thigari, tũtingĩmenya kana nĩ mikora na andũ acio wa muono ya handa enda hinya mũingĩ mũno. Kĩrĩa maiyaga mũno nĩ laptop, TV, thimũ, indo ta icio maingĩraga nyũmba na master keys. So in case nĩ kũrĩ moka nginya na gun, in case ya gũkora ũkiuma agago point gun ũgacokio thĩinĩ, so makaya indo irĩkũ makoya gabora kĩrĩa marenda. Na rĩu hĩndĩ ĩyo makua indo rĩ, at the end of the day rĩ, no nduthi marĩ batara. Ũguo no ithuĩ tũrĩ ũkatũmaku. So tugakorwo twĩna challenge nyingĩ mũno tondũ nginya amwe marakorwo na mĩcinga. Ndũngĩhota kũra tondũ wa barabara nĩ thũku, marima nĩ maingĩ, maĩ nĩ macio. Ona ngari iria igeraga gũkũ tũratwĩgitaga ũguo tondũ wa maĩ gũkũ mĩnjũkĩria. Ona ũngĩtũkora reflector citũ nyingĩ cina gĩko nĩ tondũ wa gũsplashĩrwo maĩ nĩ ngari. Kũringana na jeshi ya nduthi irima-inĩ rĩa TRM, wĩigĩrĩrĩki wa kũiga ũgitĩri ũtigĩtwo moko-inĩ mao, kuona ona thutha wa kũgeria kwanĩka ekinaĩ arĩa marahithũkĩra arutwo mĩciĩ macokaga gũkirio na mĩcinga, mĩkana ĩrĩa marutagĩrwo ĩratũma mage thayũ wa kũruta wĩra. Nĩ ndahandĩtwo rĩmwe harĩa Roysambu roundabout na no Ngai wahonokirie, ti kuonererio, ndalathũkĩirio mũcinga twĩna my friend tondũ no ithuĩ twakuĩte andũ arĩkũ arĩa na tũtimoĩ. Tũramoga kũiyana gũkũ actually ageni tondũ ona juzi ona mweri ti mũthiru kuma security oragwo o haha o hakuhĩ na haha ndĩ. Andũ a nduthi nĩ matũteithagia mũno na fight insecurity, no rĩu ũrĩa gũthiĩte nĩ ũndũ wa bara ũguo ĩthũkĩte ũgakorwo na challenges nyingĩ mũno harĩ fight security. Maũndũ maya merĩ, kwaga kwa ũgitĩri na kwenjeka kwa bara, mahutĩtie wonjori na gĩkĩro na nyũmba iria ciarwagĩrwo nĩ akombori nyingĩ itigĩtwo itarĩ andũ na nduthi irĩirio mwena ũyũ igatũma ona atwarithia morĩra itũra rĩrĩ. Tondũ nĩ twetereire ihinda inene mũno na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mbura rĩ, tũngĩhoya onokorwo nĩ badi o harĩa rĩ, tondũ no akĩrũgamĩrĩire Nairobi okorwo nĩ egũtũigua, tafadhali oke tu tũthondekere gabarabara gaka, nĩ gabarabara kanini mũno. No nĩ gabarabara gatugiaga muno ihinda inene muno. Hakuna mtu anayeshughulikia gari yangu. Mimi nataka kuhama gari yangu hapa hivi na haribu every week. I'm on the garage, I'm spending expenses and there's nothing good coming out of it. So afadhali hata niende barabara yenye iko sawa, hakuna mtu anayeshughulikia. 2004 watu walikuwa wamejaa hizi manyumba nao ndio walikuwa customer. 2014 ndio walikuwa customer wetu sana, lakini watu wamehama, nyumba nyingi ziko vacant, magari hazipiti barabara, so tumebaki tu tunalipa rent na hakuna returns zinatoka kwa hizo biashara zetu. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ kũrĩ na atwarithia amwe a nduthi marahũthĩka kũnyitanĩra na ekinaĩ, na aya nĩo mahete borithi ihinda iritũ rĩa kũiga ũgitĩri, athii makĩhoywo gũkorwo makĩrora namba ya nduthi wa mũira makuo nĩguo kũhotithia borithi gũkinyĩra ekũĩrwo. Na he andũ nduthi makoragwo moka rĩngĩ mathaa ma ũtukũ, tũtingĩkua me hau, wathiĩ kũmana nĩndĩrakuaga kũra pale wewe unijui, wacha nibebe mwenye nanijua. Na tayari hiyo nduthi kutoka balibali. Atwarithia marauga ng'ano cia gũkũ igacenjia o rĩrĩa mĩtaratara ya ũkui wa nduthi ĩgekĩrĩrwo na ĩrũngwo, atongoria mamatungatĩre na borithi mamarehe hakuhĩ matu-inĩ ma ũgitĩri. Ithuĩ tarĩu haha tũkorwo nĩ tũkoragwo na sako, nĩ tũhotaga kũruta mbeca o mũthenya, korwo nĩ ĩgĩũka barabara ĩkĩamba ĩgĩthũka tũkĩamba kũhũrĩka gĩbogo kĩu. Korona ningĩ kuma hau nĩ ĩrokire ratũkora, rĩu tũharĩte mĩhuko ndĩrĩ kĩndũ. Twĩta onjoria biashara citũ igathiĩ thĩ nĩgũkorwo ũkĩrora ũguo customer aingĩ magakorwo nĩ marahama. Tũngĩthondekerwo gabara, jeshi ĩno ĩna hinya ĩrĩ ndĩkũruta wĩra, bara noyo ĩratũgia tu. Ihoya rĩao nĩ maigĩrwo ũgitĩri na mathondekerwo barabara ĩno ĩrĩa yambũkire ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩguo kũmokereria wĩra wao ũrĩa rĩu ũcokete thĩ thutha wa andũ aingĩ kũrĩra gĩcigo gĩkĩ. Gũthũka gwa barabara, kũhotoma kwa ũgitĩri na mĩkana ya o mũthenya nĩ maũndũ matatũ ma bata marĩa maragagia atwarithia a nduthi kuma gũkũ mwena wa Roysambu, makiuga ona gũtuĩka nĩ marehotha harĩ kũiga ũgitĩri wa itũra rĩrĩ, mĩtũrĩre yao ĩkoretwo ĩkĩigwo hatĩka-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Roysambu, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius.
Kareithi wa Munene.